Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, wĩra wa kwenjana inyũthi-inĩ ũkoretwo ũhĩmbĩirio nĩ arũme, no atumia na airĩtu rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ ũrutagwo kaingĩ nĩ arũme, no niĩ ndĩkĩũruta ndĩ ta mũirĩtu kana mũtumia, niĩ nĩ njiguaga nginyĩte harĩa ndĩ tondũ ndĩũrutaga o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona ningĩ na ũbacĩrĩru wa igũrũ mũno, so ndimakaga ũrĩa mũndũ ekuga kana gũthekerera tondũ nĩ wĩra nyendete umĩte na ngoro-inĩ yakwa. Customer mũndũrũme oka ũkona nĩ arakenerera ona kwenjwo nĩ mũirĩtu nawe ũgakena mũno. Rĩngĩ ũkona mũtiragiana mũno mĩrĩhĩre-inĩ, ũkona kũringana na ũrĩa wamwenja kĩere wamũtĩkĩra agakena mũno makĩria. No makauga ti wĩra mũhũthũ amu amwe a arĩa mokaga kũmatha motungata ma kĩnyũthi nĩ mathutũkanagia airĩtu na ona rĩmwe makarega kwenjwo. Customer angĩ nĩ makoragwo matharaũrĩte mũirĩtu akĩenja, agakorwo ona mũirĩtu ũcio ndekũhota kwenja ũrĩa enjagwo, nĩ ta ũgũthũkia style yake, mwenjere wake. Amwe a arĩa tũcemanĩtie nao makĩamũkĩra motungata ma kĩnyũthi makĩgathĩrĩria inyũthi airĩtu kumana na ũbacĩrĩri wao wĩra-inĩ. Mũirĩtu nĩ akĩbacagĩrĩra wega agĩkwenja. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũtheru, nĩ ũkĩroragwo mũno. Pata ya kwamba ule mwanaume atakunyoa haraka na hakusikizi, maybe ako na another client ana expect ukitoka naye amchukue amhandle. Airĩtu aya rĩu nĩ makoretwo magĩtukania kwenja na motungata ma kũnogora icoka kana massage nĩgetha kũgucĩrĩria andũ aingĩ ona makĩria, ona gũtuĩka maugĩte arũme amwe matikoragwo na muoroto mwega rĩrĩa maranogorwo icoka. Wamwenja ũkũmwenja wega, no wathi agĩthi kũrĩha ũkona nĩ ambia story ingĩ cia kĩwendo, ũkona nĩ ũkaremwo nĩ maũndũ mau ambia. Hatiagaga customer ũmwe kana erĩ egũka na intention ya kĩwendo, ũgakora nĩ ara we wamwenja ndarona ũkwenjwo, auma na maũndũ mangĩ ma kando. O ũrĩa andũ marathiĩ maingĩhĩte mataũni-inĩ matiganĩte, noguo wĩra wa inyũthi ũrathiĩ ũkunũkĩte, nao airĩtu magakĩiyũkia wĩra ũyũ. No hihi kĩnyũthi arũme marauga atĩa? Ningetaka kuuliza hawa makastoma wetu wasitupotelee sana juu hadi ukipata kaa ni mwanaume ananyoa hapo kando, please ingia hapo tukunyoe, tushikeshike hiyo kichwa yako, tukutengenezee style poa, ni hadi kwetu kwa nyumba kunukie kitunguu. No ona gũkĩrĩ ũguo, mwana wa kairĩtu nĩ orĩtio kwaga gũcagũra wĩra na etĩkĩre gwĩtũma taya arĩa maracenjia ũthiũ wa wĩra wa wenjani mategwĩtĩkĩra gũthutũkania mawĩra na mĩthingi ya kana mũndũ nĩ mũndũrũme kana mũtumia, kuona mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo nĩ mwanake ũtangĩrutwo nĩ mũirĩtu, koguo airĩtu aitũ meĩkĩre hinya na maigue atĩ mena ũhoti ũcio wa gũtũmĩra ona meciria mao na gũtũmĩra moko mao. Mahĩmbĩrie kothi cia moko tondũ ĩno nĩ kothi mũndũ atangĩrarĩra, ndũgũbatara kwandĩkwo obici-inĩ nĩgetha ũrute wĩra, no ũrutĩre handũ hothe so long as wĩna macini ya kũruta wĩra ndũngĩrarĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.